Koragwo kirehe a Kristiano kuma thĩ yothe nĩguo gũkũngũĩra gũkwana kũriũka kwa Jesu. Ũmũthĩ tũcerete taũni ya Kawangware nĩguo kũngania mawoni mao wa ũrĩa marakorirwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Easter. Ũhoro wĩgiĩ Easter ndĩrarĩ njega mwena wakwa juu hakuna pesa, hakukuwa na kazi, watu wamesota hata kidogo. Mimi nashukuru Mungu tuko na amani. Mimi kwa gusherekea Easter ni kwaga mbeca njega ni njuru thirikari ĩyo nĩ yatengeria mũno nũndũ okaite kanini mautengeririe mbere ni hakwa no hoe Easter ndinangenia nie ndinamĩkenera wega ona hanini. Easter ti njega ona hanini, tutige kuga nĩ njega kuria mo nĩ njega no kuri thu ti njega teithio teta matereba ti njega tondu okorwo mundu araga mbeca wothe na ithuĩ ĩyo ti njega ona hanini. Ni akono njugire uguo tucerekeire wega na ngwihoka turacerekera twi wira tondu maundu ni marituhire muno na nikio turacerekera twi wira nigetha kila mundu one kindu angiria angirugamira family yake na maundu ta macio. No twacokeria Ngai ngatho nundu wa gutuhe thayu. Njuge irari njega ni tondu iraturikanagia gukua kwa Jesu na nĩ njamba yakuire, koguo we all celebrate for it. Nĩ tondu tiga nĩ gukua gwake tũtingĩra celebrate mũthenya ũcio. Irarĩ njega mũthenya wa Sunday nĩ ndĩrathire kanitha na tũrahunjĩrio ũhoro wĩgiĩ Mwathani Jesu, ũrĩa Mwathani Jesu anyitirwo na ona akĩambwo mũtĩ-inĩ na nĩkĩo tũracerekera na nĩ ndĩrakena na ndirakena turahurukirio wega na tutirĩ na mathina ithuĩ na no turacaria kĩrĩa tũrenda. Rĩu andũ bũrũri-inĩ makirĩrĩria bũrũri ũthonde matige kuga kwĩ fertilizer njũru. Mheshimiwa Rais watengeneze uchumi, maisha at least ikuche kiasi ndio tupate kuchimudu kimaisha. Mahangaiko zaidi, tunateseka zaidi, hata hakuna holiday at least at nini na ikaria ria twakorwo tukiaraniria nao maugite ati matinakorwo makikũngũĩra mũthĩ ũyũ ni ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu magĩikiarĩtana kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ya kũmanyihiria thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa Mugo.